Yesu, yumwema, yumwema Yesu, yumwema Yesu, anatawala, yumwema, yumwema Yesu, yumwema Yesu, yumwema Yesu, yumwema Yesu, nimwega Yesu, nimwega Yesu, nimwega Yesu, nimwega Yesu. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru. Ũcio ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Basi ningependa njoe kamweke gaka ndimunyite ugeni inyuothe aria mũratũrora mwĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ ona mwĩ mawĩra-inĩ manyu. Ningenda ndimunyite ugeni thĩinĩ wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo arotuĩka wa gũtũrathima na arotuĩka maũndũ mega. So I welcome you all, those who are watching us from within the country and also outside the country. May God bless you so much as we fellowship together with you today in our Sunday service today. May God bless you. May the Lord walk with us today as we begin, even as we come to the very end. May the blessings of the Lord be with us. So welcome, na Mungu atubariki. Mwathani ũtuonie tha ciaku, Aũtũhe ũhonokio waku, Mwathani thikĩrĩria kũhoya gwitũ, nakuo gũkaya gwitũ gũkinya kũrĩ we. Mwathani aroikara na inyuĩ, Aroikara na ngoro yaku. Mwathani mũtheru ithe mwene hinya wothe Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ, ũtũthikĩrĩrie na wĩtĩkĩre kũrekia mũraika waku mũtheru aume igũrũ ateithie aikarie na arangĩre andũ othe arĩa Mwathani tũgwatanĩire nao mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, marĩ gũkuhĩ ona marĩ kũraya, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Nĩngũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai ũrĩa woya gĩkeno kĩa ngoro yakwa. nĩndoimbũrĩra Ngai mwene hinya wothe na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ na inyuĩ ariũ na arĩa a baba, tondũ nĩnjĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka. Nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩkũhoya Ngai mwene hinya wothe anjiguĩre tha na inyuĩ ariũ na arĩa a baba, mũhore kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Mwene hinya wothe arokũiguĩra tha, arokwehereria mehia maku na ũkinyie muoyo-inĩ wa tene na tene. Nĩngũkwĩra Ngai mwene hinya wothe na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nawe pastor wakwa atĩ nĩnjĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka. Nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩngũhoya Ngai mwene hinya wothe anjiguĩre tha, nawe pastor wakwa ũhore kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Mwathani Ngai mwene hinya wothe aromũiguĩra tha, aromũkirĩra mehia manyu na aromũkinyia muoyo-inĩ wa tene na tene. Amen. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria, watua kũrathima ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ, Ngai wakwa Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenerũka.
Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Jabezu aciarirwo aciari make mũtwarua. Jabezu akĩrĩra njehereria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa Ngai wakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Nĩtũihoya rĩa Mwathani Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũũmũthĩ indo cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Nĩtũhoe Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩhingũre kũrĩ na merirĩria mao mothe nĩmamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtooĩ. Theria merirĩria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgoocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩtuge iritania rĩa kuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroikara na inyuĩ, aroikara na ngoro yaku. Basi ningĩenda tuoye kamweke gaka nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwĩharĩria, nĩgetha tũgĩe na ihinda o mũndũ na rita rĩake, tũgĩe na ihinda rĩa gwĩtwara mbere ya Ngai, na nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte, tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa atwĩkĩire, maana Mungu hakika ametutendea mambo makuu. Tumekuwa tukiomba, tumekuwa tukitafuta uso wake, na hakika hajatuaibisha hata kidogo. Hivyo basi nichukue nafasi hii nikaweza kukukaribisha, ukaweza kujiandaa katika moyo wako, ukaandaa familia yako, wafanyikazi wenzako, na ili sote pamoja tukaweza kuungana pamoja na ombi la pamoja, because in unity there is strength. Na pia ninaamini ya kwamba what the Bible says, that where 2 or 3 are gathered, then God is there in our midst, and God is there to bless us and also to do us well. Hivyo basi, take this opportunity to thank God and also to present your prayers and your supplications and also your petitions unto God, because God is a faithful God. Hivyo basi, chukue nafasi hii, because the word of God says that what 2 here on earth are going to agree, then even in heaven, then all will be in agreement. Hivyo basi tuungane pamoja tunapoomba,
and so that in unity, whatever we are going to agree today, then even the heavens will agree with us. Mungu atubariki na atutendee mema. Mawekoma kuekai emagela ya mono jeshaku shaudhigu navihoke kumuige ojekago magegania nanone Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo. Amen. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Nĩ wega nĩ tondũ we wĩ Ngai na ndũhana Ngai ingĩ kana Ngai ĩngĩ Mwathani. Amen. Nĩma we Ngai nĩwe ũtũgĩrĩte gũkĩra maũndũ mangĩ mothe marĩa marĩ mũruro wa riũa. We nĩwe Ngai ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo Ngai tũragũcokeria ngatho ona tũkauga nĩ wagĩrĩire. Rĩu Mwathani nĩ tũkĩte kĩgongona-inĩ o gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, na nĩgetha tũgũthaithe na tũkũhoe o ta ũrĩa maithe maitũ Jehova Ngai mekaga, o ta ũrĩa Iburahĩmu akũharagĩrĩria kĩgongona agagũkaĩra nawe Ngai ũkarĩamũkĩra na ũkarĩtĩkĩra. Ona ithuĩ Mwathani nĩ tũrehete kĩgongona kĩa ngoro citũ. Ona rĩu Mwathani Jehova Ngai tũkĩhoya tũgwatanio na kĩgongona gĩaku mũthamaki we ũtũũraga muoyo. Nĩ wega Mwathani nĩ kuuma rĩrĩa Jehova Ngai twĩrĩganĩte gũkorwo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Hakika Baba Mungu Mwenyezi tumekuona ukitembea pamoja nasi hiyo wiki ambao Mungu inaenda kuisha. Hakika Mungu umetupigania na umekuwa pamoja nasi. Our Father and our God, we give you glory and we give you honor. In the mighty name of Jesus Christ. My Lord, your word says that whatever we shall agree here on earth, even in heaven, Lord, we shall be in agreement. Father, we worship you and we adore you, our Father, this wonderful morning. Thank you for your goodness and your mercies, oh God. Thank you for blessing our nation, Kenya. Thank you for blessing our leaders. Thank you for blessing our families, oh God. Thank you because of your mercies that has been upon us, oh God. Your name is Jehovah Rapha. You are God who is our healer. Amen. Thank you because of healing us, oh God. Yes. Thank you because of everything good that you have done upon us, oh God.
Lord King of all glory, we have witnessed and experienced, oh God, your favor and your love and your kindness upon your people. For you are Jehovah our healer. It is by the stripes of Jesus Christ that we are healed, our Father. And that is why, God, we are here to glorify you. Because it is you, God, who heal us of every disease. It is you who restores our health, our God. We worship you and we adore your holy name. Thank you, God, because of the church. Wherever each and every person is right now, as we humble all of us to pray, as we humble ourselves to seek you, oh God, we are praying, Father in heaven, that you may hear our prayers, that you may hear our supplication, I will hear our intercessions this day, in the name of Jesus Christ. In this service, our Father, we declare your goodness. Today, as we celebrate the resurrection of Jesus Christ, your Son, because one thing we know is that he died for us. He resurrected, oh God. He ascended unto heaven, and he sits at the right hand of the Almighty God. And that is why we are gathered today with celebration and thanksgiving to glorify your name, oh God, because your Son is no longer in the grave, but Lord, he is resurrected. He is seated at your right hand, oh God. Glory and honor be back unto you. We worship you and we adore you, for you are God and there is none who is like you. Nikio mwathani twagwita utwarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu Ngai ũtũrathime, waranĩrie hamwe na ithuĩ, ũhonie ngoro citũ Jehova, na ũtwĩke maũndũ mega. Twetiganĩrie moko-inĩ maku, twĩtĩkĩtie wega Ngai nĩ ũtũiguĩte, ona makĩria ũgatũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ, ona rĩa Mũriũ, ona rĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen. Basi nĩ wega nĩ tondũ wa hau twakinya, Ngai wa muoyo arotwĩka wa kũmũrathima ona kũmwĩka maũndũ mega. Nĩ ndĩretĩkia wega nĩ twagĩa na ihinda rĩega rĩa kũgwatanĩra, ona twagĩa na ihinda rĩega rĩa kũhoya, nĩ tondũ ũndũ ũmwe ndĩretĩkia nĩ atĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũcio ũtũũraga muoyo. Kunaye Mungu ambaye anasikia maombi yetu, kunaye Mungu ambaye anafanya mambo ambayo binadamu hawezi akafanya, kunaye Mungu ambaye anatupatia faraja ambayo hakuna binadamu ambaye anaweza kutupatia. Ndio ũndũ ũcio thiĩ na mbere kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa Facebook live, tũgĩthiĩ na mbere na service itũ gũkũ thĩinĩ wa AIPCA Nyahururu Cathedral Church. May God bless you so much, whoever is watching us right now. May God just speak to your heart. May God just be with us as we continue to fellowship together. We are going to hear our first Bible reading, and I'm praying that you are going to be ready with your Bible. You're going to be ready also with your writing materials so that we can work together. And I believe that in this fellowship, God is going to minister into your heart. God bless you. Karibu sana so much. Asante. Bwana asifiwe. Gĩtwo gĩcũrũ ahunjia gĩcũrũ ngahonoka na kenda Ngai nake akanyenda na nĩkĩo ahete mĩhũmũ ya muoyo. Rũcinĩ rwa mũthenya ndĩretĩkia nawe noguo itho maritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Afilipi. Afilipi nĩ 2, Afilipi 2 twanjĩrĩrie 8 nginya 10. Na o rĩngĩ ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Afilipi. Afilipi nĩ 2 twanjĩrĩrie mweri wa 8 nginya 10. Na rĩu atĩrĩrĩ, nake agĩkorwo ahana ta mũndũ rĩ, akĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo, o kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩ amũtũgĩririe mũno, akĩmũtua rĩĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maru mothe maturagio, o kũrĩa igũrũ, ona gũkũ thĩ, ona rungu rwa thĩ. Mwathani arathime ciugo ciake. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu
neno, neno litasimama, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Uzee wote utaisha, mabaya yote yataisha. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno, neno litasimama, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Magonjwa yote yataisha, na shida zote zitaisha. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno, neno litasimama. Neno, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno, neno litasimama. Neno, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno lake Bwana litasimama. Basi tukiwa tumesimama, najua ya kwamba tunaungana sisi wote mpaka wale wako pale nyumbani. Somo letu ambalo tunaenda kulisikia ni injili yetu ya siku ya leo, na naamini ya kwamba Mungu wetu atatubariki na pia atatutendea mema. And therefore I wish to welcome you all, even as we read a verse in accordance to the Gospel of Mark. And may God bless us as we hear the word. Na kabla hatujalisoma neno, ningependa tuombe na ili tukaweza kuendelea. Our Father and our God, this wonderful morning, we worship you, we adore you, for you are God and there is none who is like you. We surrender before you, O God, because, Lord, you have been so faithful. You have been God in our lives, and we are here to exalt and also to honor your holy name. Father, as we hear your word in accordance to the gospel, Father, we pray that you may speak unto our hearts, O God. Father, we surrender our hearts and our minds unto you, God, that, Lord, King of all glory, you may do us well today in the name of Jesus. We pray that your Holy Spirit shall be upon us, O God, to help us to understand this word, our God. We worship you and we adore you. In the name of Jesus Christ, your Son, we pray and we give thanks. Kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 16 tukwambĩrĩria hau kamũstari ka mbere tũikũrũke nginya kamũstari ga 11 na Ngai witũ nĩagũtũrathima. We are going to share the word of God in the book of Mark chapter 16 from verse 1 to verse 11. Let us read together. Nayo Thabatũ yathira, Mariamu Mũmagidali na Mariamu ũrĩa nyina wa Jakubu onake Salome makĩgũra mĩnyamũ mĩnungi wega nĩguo magathiĩ mamũhake. Ningĩ mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia o rũciinĩ tene magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ riũa rĩaratha, na nĩmoranagia atĩrĩ, nũũ ũgũtũgaragĩria ihiga rĩthenge mũromo-inĩ wa Mungu. Na matira maitho makĩona atĩ ihiga nĩrĩgaragarie rĩgathengio, amu rĩarĩ inene mũno. Na matonya mbĩrĩra thĩinĩ makĩona mũndũ mwanake aikaire thĩ mwena wa ũrĩo,
ehumbĩte nguo njerũ magĩkĩgega, nake akĩmera atĩrĩ, tigai kũgega, ti Jesu mũracaria, ũrĩa wa Nazarethi, ũrĩa ũrambirwo mũtĩ igũrũ, nĩariũkĩte, ndarĩ haha, onei handũ harĩa maramũigĩte. No gĩthieni mũkere arutwo ake, ona Petro atĩrĩ, nĩagũthiĩ mbere yanyu Galili, nĩkuo mũkamuona o ũrĩa amwĩrire. Nao makiuma mbĩrĩra-inĩ makĩũra, tondũ nĩ magwatĩtwo nĩ kũinaina ona kũmaka, na matigana kwarĩria mũndũ, tondũ nĩ metigĩrĩte. Na rĩrĩ, arĩkia kũriũka rũciinĩ tene mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia, ambire kumĩrĩra Mariamu Mũmagidali, ũrĩa arutĩte ndaimono 7. Ũcio agĩthiĩ akĩĩra arĩa matũire na Jesu, akĩmakora mena kĩeha makĩrĩraga. Na kamũhari ga 11 na twamba mau no kũrĩkia, nao maigua atĩ muoyo na nĩonetwo nĩwe, makĩrega gwĩtĩkia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai witũ arorathima ciugo ciake theru, na ithuothe tũgwatanĩire tuge Mwathani arogocwo. Basi ningeomba tukaweza kujiandaa na ili tukaweza kusikia neno la Mungu. Tukiwa tumeketi, ningependa ukaweza kukuwa na Biblia yako, kuwa na kitabu chako, na ili tukaweza kujifunza mambo mawili ama mambo matatu. And I believe that God will speak to us and God will do us well, because God is faithful, our God is loving, our God is caring, and there is none who is like him. Praise the name of the Lord. My name is Reverend Eric Kariuki, and I'm born again, and I love the Lord Jesus Christ. He is the rock of my salvation, and I'm so glad today to fellowship with you. I'm so glad today also to thank you because of being with us for the past 3 weeks. Indeed, you have been a blessing to us. You have been watching us. You have been commenting positive words to us. May God bless you so much. May God do you well. May God meet you at the point of your need in accordance to his riches in glory. I would like us to share the word of God. The word of God, our theme today, who will roll the stone. Ni nani atakaye bingirisha jiwe? No ogotwehereria ihiga. Who will roll away the stone? This is our message today to you. This is God's message to you this wonderful morning. Despite everything that is happening right now, despite the challenges that you are going through right now, despite the afflictions that you are going through right now, I have a message for you today, because you could be asking yourself a question: who will roll away the stone for us? Bwana Yesu apewe sifa. Hihi nĩ ũrayoria ciũria nyingĩ, ũkeyoria kĩũria gĩkĩ tũrayoria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ: no ũgũtwehereria ihiga? Bwana Yesu apewe sifa. Ningĩenda wambie kuona maũndũ marĩa marũgamĩte magakũng'ethera marĩ mbere yaku, no ũkaremwo nĩ kuona mbere, na ũkaremwo nĩ gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ihiga rĩ mbere yaku. Na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mahiga maingĩ matũrigicĩirie, na nĩ tũreyoria kĩũria kĩmwe: no ũgũtũthengeria ihiga? Bwana Yesu apewe sifa. We have heard the word of God. Na siku hii ya leo tunasherehekea kufufuka kwake Yesu Kristo. Siku ya leo tumekuja mahali hapa. We are here because we believe in the cross. We believe in the Son of God. We believe that Jesus Christ was born. We believe
that Jesus Christ died. We believe that Jesus Christ resurrected. We believe that Jesus Christ ascended to heaven. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiri haha muthenya wa mothe ni tondu ni turari haha tukiririkana gukua kwa Mwathani Jesu Kristo. No muthenya wa mothe ni njukite na ndũmĩrĩri harĩ we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nigetha kũmenyithia ũndũ ũmwe atĩ Jesu ũcio wakuire rĩu ndakuĩte, rĩu arĩ muoyo. Ũcio werĩtwo nĩ akuĩte, ũcio werĩtwo nĩ athikĩtwo. He is no longer dead, but he is alive, and that is why we are here today to say that Jesus Christ has resurrected. Hallelujah. Ningependa tujifunze mambo matano. Nĩ harĩ na maũndũ matano ingĩenda twĩrute nĩ tondũ wa atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa maandĩko mau twathoma. Wakati ule wa kitambo wamama hawakuwa wanaonekana kama ni watu ambao wanaweza kufanya jambo lolote la muhimu. Atumia nĩmaigagwo kando, atumia mationagwo ta marĩ kĩene, mationagwo ta harĩ kĩndũ kĩega kĩngĩuma thĩinĩ wao. Atumia nĩmonagwo ta marĩ tu oro ũguo, ona matiataragwo mathabu-inĩ. The women, they were not considered in the presence of people. Even the witness, if a woman today would witness on something, during those times, a woman would not witness. She would not stand and say something because she was not regarded in any way. Lakini siku hii leo ningependa niwaambie ati Ngai nĩahũthagĩra hiũ iria nduu nĩgetha ahote kwĩgocithia. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani nĩahũthagĩra kĩrĩa kĩonekaga ta gĩkinyararĩtwo, kĩrĩa kĩonekaga ta gĩtarĩ na kĩene, kĩrĩa kĩonekaga ta gĩtarĩ na hinya, Ngai agoka kwĩgocithia nakĩo. O ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ aregocithia kũhĩtũkĩra atumia acio arĩa marokire tene. Mwathani Ngai akumio. Bwana Yesu apewe sifa. Ningependa kukunenea wewe mpendwa. My friend, I would like to speak to you today that it does not matter how long you have been despised. It does not matter how long people have looked down unto you. But I have a message for you that we have God in heaven who can use you the way you are to glorify his holy name. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza, in the book of Mark, chapter 16, Mariko 16, the Bible is telling us about the women. Inatueleza kuhusu wale wa mama, wale wadada ambao walirauka mapema. Jambo la kwanza ningependa tujifunze na wale wanadada. One thing is that they were committed to the Lord. Jambo la kwanza, ũndũ wa mbere nĩ atĩ atumia aya nĩ marĩ atumia arĩa merutagĩra mũno, arĩa meimaga, andũ arĩa mekaga maũndũ mothe nĩ tondũ wa Mwathani Jesu Kristo. And Jesus Christ, in as much as he was dead, these women, they were still continuing even in the service of the Lord. This is something that is making me happy today. This is something that is making me to ask people in their homes right now. Can we have people who can be committed even after Jesus Christ is dead? Even when you hear that Jesus Christ is not there, can you still continue to worship him? Can you continue to exalt his holy name? Hawa wadada waliendelea
kumtumikia Bwana, hata kama walijua ya kwamba Yesu Kristo alikuwa amesulubiwa msalabani, hata kama waliona Yesu Kristo akiweko pale ndani ya pale mvunguni, ameweko pale ndani, amefungiwa na jiwe kubwa, hata kama walijionea hiyo mambo yote, bado waliendelea kumtumikia, because they were committed. Bwana Yesu apewe sifa. Nikienda ushuhudirie atumia haya aliyamari very much committed, atumia haya nikimekaga ndĩrenda wone atumia haya nĩmathiĩ nĩmendia indo ciao, nĩmacokanĩrĩria mbeca ciao, nĩmathiĩ nĩmathondeka maguta, nĩmaharĩria maguta manungi wega, tigetha mehake, tigetha mekenie, tigetha megocithie, no maraharĩria maguta macio mothe nĩ tondũ wa Mũrũ wa Ngai, nĩ tondũ wa Mwathani Jesu Kristo. Ririkana atĩrĩrĩ, atumia nĩmamenyaga atĩrĩrĩ, Mwathani wao nĩarĩkĩtie gũkua, Mwathani wao nĩarĩkĩtie gũtonya mbĩrĩra-inĩ, no matiamakirio nĩ macio mothe, nĩmathire na mbere gũtungata, nĩ tondũ they were committed women of God. Bwana Yesu apewe sifa. Ihinda rĩrĩ mwarĩ na mwarĩ wa ithe witũ, andũ matiroka makanitha-inĩ handũ harĩa hokaga kũgocerwo. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, ona okorwo gũtiroka makanitha-inĩ, are you a committed Christian that even if the churches are closed, you still continue to serve God wherever you are? Praise the name of the Lord. It does not matter, my brother and my sister, that the house of God has been closed, that the churches have been closed, but there is something I would like to tell you. No matter how they have been closed, if you can become a committed Christian, continue serving God wherever you are, despite the closing of the churches. Praise the name of the Lord. Hawa wamama hawakujalishwa kama Kristo amekufa ama amesulubishwa ama amewekwa ndani ya kula ndani ya kaburi. They did not worry about that. They continue to serve God. Bwana Yesu apewe sifa. Makiharĩria maguta nigetha mathi makamũre, ona mathi makake Jesu. Hallelujah. I can see the devotion of these women. They were so much devoted. I am asking myself, can we be devoted like these women? That even if they knew that their master is dead, even if they knew that everything is closed, they continued to prepare oil to anoint Jesus. Hallelujah. Number 2, these women had fellowship. Walikuwa na ushirika. Walifanya kazi pamoja. Waliishi katika masikilizano. They worked together in unity. They knew that at this time, at this moment when Jesus is dead, at this time when Jesus is in the tomb, it is not the time to fight. It is not the time to cause disruptions. It is not the time to cause wrangles. It was time for them to unite. It was time for them to work together. Atumia aya nĩndĩramona wega makĩaranĩria makĩrana atĩrĩrĩ, na rĩu tondũ nĩtwaharĩria maguta-rĩ, na rĩu tondũ nĩtwekĩra nguo njega-rĩ, na rĩu tondũ nĩtwebanga-rĩ, nĩgetha tũthiĩ Mungu-inĩ harĩa Jesũ aikirio-rĩ, ithe tũtiraririkana wega atĩ nĩ harĩ na ihiga rĩaigĩtwo handũ hau. These people were talking. These people were encouraging each other. These people, they were working together in unity. Wakiulizana maswali, tutasaidiana namna gani? Tunajua ya kwamba kuna jiwe ambalo liko mahali pale. Wakaanza kuulizana swali, ni nani atakaye tuondolewa jiwe? These people, these women, they were present. They were there when they saw a multitude of people wakisukuma lile jiwe. They were there wakisukuma lile jiwe. Wakaona wazee walio na nguvu, wakaona wazee wakiwa mahali pale, wakaona wazee wakienda mahali pale, wakachukua lile jiwe. Yesu Kristo alikuwa ndani,
wakasukuma lile jiwe. The stone was very heavy. The stone was very large. And they saw that the tomb was closed. Nobody would have gone inside the tomb. No one would have come out of the tomb. Berera yare hige nekahigwo na ihiga yare inene muno. Na gutiare na mundu ngeikerire berera-ini ona kana aume thiini wa berera ni tondu ni hari na ihiga yare inene. And these women, they were asking themselves, then who is going to roll the stone for us? Hawa mama walijiangalia, wakaona ya kwamba sisi ni wadhaifu, sisi ni wanyonge, sisi hatuwezi, sisi hatuna nguvu. Wakaulizana maswali because they were united. Who is going to roll the stone for us? Who will move this stone? No gutwehereria ihiga rĩrĩa rĩ harĩa mungu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũharĩirie maguta na nĩ twenda kuona Jesu. No gutwehereria ihiga rĩrĩ Mwathani Ngai arotũteithia. These are the questions that you are asking today. That so many people, we are facing lots of challenges. We are facing lots of afflictions, my brother and my sister out there. And we are asking ourselves, who is going to roll this stone for us? Tukiangalia ugonjwa wa COVID-19, tunaulizana maswali, ni nani atatuondolewa hili jiwe la COVID-19? Tukiangalia magonjwa ya kansa, tunajiuliza maswali, no gutwehereria ihiga rĩrĩ. Tukiangalia magonjwa ya diabetes, tunaangalia magonjwa ya blood pressure, and we are asking ourselves, who is going to roll this stone for us? Hallelujah. Unajaribu kuangalia mpendwa, mwezi umesha kuisha, hata huna pesa za kulipa nyumba. Unajiuliza maswali, nani ataniondolea hili jiwe? No kujehereria ihiga rĩrĩ. Wona warora tuonati waku, ukarora thĩinĩ wa kabati yaku, ukarora thĩinĩ wa thito yaku, hatirĩ gĩa kũrĩa, ukeyũria kĩũria, no kujehereria ihiga rĩrĩ. Hallelujah. Ugacũthĩrĩria ukarora wega, ukona mawĩra maku ũrĩa maharaganire, ũrĩa mathirire, ukeyũria kĩũria atĩrĩrĩ, no ukujehereria ihiga rĩrĩ. Bwana Yesu atusaidie. Wona warora nyumba yaku, ukarora kĩhiko gĩaku, ukona ũrĩa yakanire mwaki, and you start asking yourself, who is going to roll this stone for me? Hallelujah. I have a message for you. Hallelujah. Number 3, these women, they had faith. Hawa mama, hawa wanadada walikuwa na imani. They had faith. Na ningependa utazame uone ya kwamba huyu ni mama, wako na mafuta yao, wametengeneza vizuri, wanajua ya kwamba kuna jiwe ambalo limewekwa mahali pale mlangoni. There is a stone that is there at the tomb, but they are still moving on. Bado wanaendelea katika safari. Ona makimenyaga wega ati nĩ harĩ na ihiga rĩigĩtwo harĩa mũhungu-inĩ, nĩ mathiaga ona mbere. Hallelujah. They did not stop. They did not go backwards. They pressed on. They moved on. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, gũtiramakania maũndũ marĩa magũthiũrũrũkĩirie, gũtiramakania mahiga marĩa marĩ mbere yaku. Ndũkae gũcoka na thutha. Hallelujah. Ndũkae kũrũgama hau ũrũgamĩte. Endelea kusonga mbele, thiĩ na mbere. Hallelujah. Ndũkae gũkua ngoro ũhane ta atumia acio. You continue working. Endelea kutembea, endelea kusonga mbele. Move forward. Continue serving the Lord. Continue seeking the Lord. Do not give up. Even if there is a stone before you, forget about the stone. Remember only to serve God. Hallelujah.
Moro na mwari wa ithe witũ nĩ ũhoete mahoya maingĩ kona hihi nĩ tarĩ Ngai agũkĩrĩire, no ningĩenda kũmenyithia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ that move on, have faith in the Lord, move on, continue pressing on, endelea kusonga mbele, because there is something that is beyond what you can see. Maana Biblia inasema ya kwamba that we do not walk by sight but we walk by faith. Hallelujah. Inua imani yako mpendwa, utembee katika imani, kuna jambo ambalo litafanyika. These women, they had faith. They knew there is a stone, but they still pressed on. Hallelujah. Ona ithuĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, onako kwĩna mahiga marĩ mbere itũ, onako tutiamenya rũciũ gũkahana, we will continue to move forward. Praise the name of Jesus. Namba 4, ũndũ wa kana nĩ atĩ atumia aya, these women, they witnessed. They witnessed. Atumia aya nĩ meyoneire na maitho mao. Atumia aya nĩ meiwereire na matũ mao. Na siku hii ya leo, my prayer is that we shall also become witnesses of Jesus Christ. Hallelujah. Atumia aya ni wasio ni madhiri wega, wanajipeleka vizuri na miguu yao, wamebeba chupa za mafuta, magethie na mbele, mathi makake Jesu maguta harĩa mbere-inĩ, o makĩũragia kĩũria nĩ harĩ na ihiga rĩ harĩa no gũtwehereria, no matiacokire thutha, mathire o na mbere. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mainamũkire makĩona ihiga nĩrĩeherie. Hallelujah. There are things that will make us to bow down. Kwa sababu ya aibu unatembea kama umeangalia chini. Kwa sababu ya kuwaza onogeciria ate wene watoririo, wene wathirire, wendore na hinya, wendogethie na mbere muturire waku watoririo ta mundu othiaga tu ainamirĩire akĩũragia ciũria akĩrigagwo nĩ atĩa. Atumia acio nĩ mathire mainamĩrĩire, nĩ mathire ona matarĩ na hinya, no makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ no tũgũthiĩ onokorwo no mainamĩrĩire. No maandĩko mauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mainamũkire magĩkora ihinga nĩ rĩthengie. Hallelujah. I have a message for you, my brother and my sister, that the stone is rolled away. Hallelujah. Ya kwamba lile jiwe ambalo walikuwa wanaliwaza na wakiulizana, no gũtwehereria ihiga, no gũtũthengeria ihiga, magĩkora ihiga rĩrĩa mainamũkire, magĩkora ihiga rĩrĩa rĩarĩ inene, rĩrĩa rĩarĩ iritũ, magĩkora ihiga rĩrĩa rĩu nĩrĩkĩtie kweherio ona rĩgathengio harĩa mbere-inĩ. Ihiga rĩrĩa matigĩte rĩu rĩtirĩ ho, nĩrĩeherie na rĩgathengio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndoka gũkwĩra mũrũ na mũrũ wa ithe witũ atĩ ihiga nĩrĩrĩkĩtio kweherio. Ihiga rĩrĩa rĩrũgamĩte mbere yaku ndienda kumenya nĩ ihana atĩa, sitaki kujua ni aina gani, lakini nimekwambia kwamba siku ya leo, lift up your faith, because God is sending his angel to remove the stone. To remove the stone. The stones that are standing before you, God is sending an angel to come and roll them away. He is sending his angel to remove the stone. Nĩaratũma mũraika nĩgetha athengie ihiga rĩrĩa rĩrũgamĩte mbere yaku. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ihiga rĩa mĩrimũ nĩrĩrathiĩ gũtheka nĩ tondũ Ngai nĩaratũmana. Ihiga rĩa mathĩna nĩrĩrathiĩ gũtheka nĩ tondũ Ngai nĩarathiĩ gũtũmana. Hallelujah. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mainamũkirie ũguo magĩkora ihiga nĩrĩrĩkĩtie kweherio. Mwathani Ngai arohocwo. Na maandĩko magathiĩ na mbere
makorire mwanake wekirete nguo njerũ aikarĩire ihiga rĩrĩa. These women, they witnessed the power of God. They witnessed what God can do and which man cannot do. Hallelujah. Waliweza kujionea, wakahakikisha ya kwamba mbingu imeondoa jiwe, maana malaika wa Bwana alikalia lile jiwe. I have a message for you, my brother and my sister. I am here to prophesy to your life that God will send an angel. God will send his power to remove every stone and every block and every barrier and every affliction and every devastation and every frustration and every rejection and everything, every shame, every downfall. God is sending his angel that he may remove the stone. And the angel of God was sitting on that stone. Shida zako malaika wa Bwana ataenda kuzikalia. Mahitaji yako, uchungu wako, Mungu anaenda kuukalia. In the name of Jesus. Jambo la tano nikienda kumalizia mpendwa. Jambo la tano, as I wind up my message today, is that these women, they carried the message of resurrection. Atumia aya ndio mari ya mbere gũkuua injiri ya Yesu Kristo mũrũ wa Ngai ũcio wakwĩte atĩ rĩu nĩariũkĩte. These women, they were the first to witness that the tomb is opened. They were the women who were the first to send the message and the gospel of resurrection of Jesus Christ. Hallelujah. Hawa mama, hawa dada zetu ambao labda walionekana ni kama ni wadhaifu, ni kama hakuna kitu kizuri kinaweza kutoka ndani yao. I am here, my brother and my sister, to tell you one thing, ya kwamba Mungu alitumia wale wa mama, wale wanadada kupeleka injili ya kwamba Yesu Kristo amefufuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Jesus is resurrected. Wakaambiwa akina Mariamu Magdalene, wakaambiwa ya kwamba sasa endeni mkaambie wanafunzi wangu, go and tell my disciples, and especially go and tell Peter, hallelujah, go and tell Peter, hallelujah, that their master is not dead, but he has resurrected and he is alive. Jesus is alive, my brother. Jesus is no longer in the tomb. He is alive. He is working. Hallelujah. He is there. He is present despite our situation, despite our pain. God in heaven, the Son Jesus Christ, the Holy Spirit, the Holy Trinity of God is working, is there, is present. Hallelujah. He is alive. He is alive, my brother, my sister. Ako hai mpendwa. Yesu witu ari muoyo. Yesu witu tari mbere na rĩu nĩ arĩkĩtie kũriũka. Na mũthenya wa mothe ciugo iria atimia arĩa makuĩte nĩciondoka kũmũrehera mũthenya wa mothe. Ndĩmwĩre Yesu Kristo ndarĩ mbere na rĩngĩ nĩ arĩkĩtie kũriũka. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ ciugo irĩkũ mwathani, nĩ ciugo irĩkũ atumia ya mathire makĩhunjagia? How these women, which message did they carry? The word of God. Tusome pamoja na wewe. Let us read together with you in the book of Philippians chapter 2 verse 10. This is the message that they carried. This is the message that the disciples carried. This is the message that the apostles carried. This is the message that we today are going to carry to the end of the world. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo niĩ nawe
tũkũhunjia thĩ yothe handũ hothe haroma. Thĩinĩ wa Filipi 2:10 maandĩko makauga atĩa? Maandĩko makauga atĩa? Atĩ nake Ngai nĩ tondũ nĩariũkirie Mwathani Jesu Kristo, agĩcoka akĩmũtũgĩria, akĩmũiga handũ hanene, akĩmũiga handũ hatũgĩru. Hallelujah. This is the message that we are going to carry today. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩrĩa tũgũkua nawe thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ tondũ ihiga rĩkweherio nĩ kumĩra, tũkumĩra tũtwatware ndũmĩrĩri. Hallelujah. Ndũmĩrĩri itũ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ atĩ Ngai nĩambararirie Jesu Kristo, nĩambararirie Jesu Kristo. Oh my God. Akĩmũiga handũ hatũgĩru, agĩcoka akĩmũhe rĩĩtwa. Hallelujah. Akĩmũhe rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe, marĩĩtwa marĩa we ũĩ. Hallelujah. Nĩ kũrĩ na marĩĩtwa ma athamaki, marĩĩtwa manene. Nĩ kũrĩ na marĩĩtwa ma andũ anene marĩ igweta, marĩĩtwa mangĩrirĩrio, ona marĩĩtwa mega, ona marĩĩtwa wona waigua rĩĩtwa rĩu ũkambia kũinaina, wona waigua rĩĩtwa rĩu ũkarigwo nĩ atĩa, wona waigua marĩĩtwa nĩ maingĩ, ona ũmũthĩ waigua rĩĩtwa rĩa COVID-19, wona waigua rĩĩtwa rĩa cancer, waigua rĩĩtwa rĩa maũndũ mangĩ, ona maũndũ mangĩ maritũ, macio mothe nĩ marĩĩtwa. Hallelujah. No nĩ harĩ na rĩĩtwa rĩmwe rĩrĩa Ngai aheire mũrũwe Jesu Kristo. Hallelujah. Na nĩgetha mũndũ wothe kana kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩkaigua rĩĩtwa rĩa Jesu no gũturia rĩgaturia maru makĩo. Hallelujah. There is a name, the greatest name of all, the name of Jesus Christ, that everything, every living thing in heaven, when they hear the name of Jesus Christ, they have to bow down. Oh, they have to bow down. Indo ciothe iria ciĩ kũrĩa matu-inĩ wona ciaigua rĩĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai, rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, indo icio ciothe ciĩ muoyo no nginya cinamĩrĩre ciothe, no nginya citurie maru macio na ciuge Jesu Kristo nĩ Mwathani. Hallelujah. Ona kĩndũ gĩothe kĩ muoyo kĩrĩa gĩgũkũ mũhuro wa riũa, wona kĩaigua Jesu Kristo ũcio wariũkire, no nginya gĩturie maru makĩo na kiuge wega Jesu Kristo nĩ Mwathani. Ona indo ciothe iria ciĩ rungu rwa iria, ona iria ciothe ciĩ rungu rwa thĩ, when they hear the name of Jesus, they shall bow down. Hallelujah. The heavens bow down, the earth bow down, under the earth bow down before the name of Jesus Christ. Hallelujah. Nimekuja kukuletea ujumbe kwa jina la Yesu Kristo, kila goti litapigwa. Hallelujah. Tondũ gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ rĩheanĩtwo thĩ ĩno rĩa gũtũhonokia ona rĩa gũtũhonia o tiga rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũcio mũrũ wa Ngai. This is my message to you today, that by the name of Jesus Christ, every stone in your life that is standing before you is being rolled away. It is moving. It is moving out. It is moving out. It is rolling away. Every stone, every sickness, every pain, every challenge is being rolled away by the name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. By the name of Jesus Christ. Iga oriothe gũtiramakania ũgeretie mĩaka igana kũrĩthengia, gũtiramakania ona mũrimũ ũyũ ũgũikara kwa ihinda rĩhana atĩa, no kiugo kĩrĩa tũkwaria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ
tũgwĩtarĩtwo rĩa Jesu nĩ tondũ kamũhari ga 11 kaugaga atĩrĩrĩ, anĩrĩrai muge Jesu Kristo ũcio nĩwe Mwathani. Hallelujah. We are here today, my brother and my sister, to proclaim that Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Ukiwa pale nyumbani, fungua kinywa chako and you speak and proclaim and say Jesus is Lord. Can we say together, Jesus is Lord? Can we say together again, Jesus is Lord? Can we say together, Jesus is Lord? Hallelujah. In the time of affliction, in the time of diseases, in the time of pain, all you need is declare that Jesus Christ is Lord. Hallelujah. And today, that is our message, that Jesus Christ is Lord. Hallelujah. Hakuna kingine tutaongezea, hakuna kingine tutasema, maana kwa jina la Yesu Kristo mapepo yanainama. Hallelujah. Nguvu za kuzimu zinainama. Kwa jina la Yesu Kristo ibilisi anainama. And this is what we declare to the enemy, that Jesus Christ is Lord. Hallelujah. Amen. There is no other name that is greater than the name of Jesus Christ. Mungu awabariki sana. May God bless you so much. May the Lord Jesus Christ resurrect in your life. May the Lord Jesus Christ resurrect in every desire, in every dimension in your life. May Jesus Christ resurrect. Hallelujah. Let us be like those women. These women, they were committed to the Lord. These women, they had a fellowship. These women, they had faith. These women, oh my God, they were witnesses. These women, they carried the message of the resurrection of Jesus Christ. My brother and my sister, I welcome you all. Wherever we go, wherever we are, let us proclaim that Jesus Christ is not in the tomb. Jesus Christ, he is alive. May God bless us. Let us pray. Father, in the name of Jesus Christ, the name that is above every other name, that by the mention of the name of Jesus Christ, every knee shall bow and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, and there is no one who is like the name of Jesus Christ. Namudanyo wa modega ne watwareria na kigo gĩaku kĩega atĩ Jesu Kristo ndarĩ mbere-inĩ ĩndĩ nĩarĩkĩtie kũriũka na arĩ muoyo na nĩarathamaka na nĩareka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. By the name of Jesus, we are now declaring that every power of the enemy has got no power, has no authority. We rebuke every power of the enemy by the name of Jesus. We rebuke every spirit of sickness. We rebuke every virus of corona in our lives in the name of Jesus. Every sickness of cancer, we rebuke you right now. Every sickness of diabetes and every blood pressure and every chronic disease, we paralyze you. We declare you powerless by the blood and the name of Jesus Christ. Father, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, rĩĩtwa rĩu Mwathani nĩrĩo twarĩhanda thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rĩĩtwa rĩu rĩa Mũrũ wa Ngai nĩrĩo twarĩhanda thĩinĩ wa makanitha maitũ. Rĩĩtwa rĩu rĩa Mũrũ wa Ngai, rĩĩtwa rĩu rĩa Jesu Kristo nĩrĩo twarĩhanda
thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa matũũra maitũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Igũrũ rĩothe rĩrũgamĩte na rĩkehanda nĩgetha tũremwo nĩ gũkuona kana twage kwĩgwatĩra irathimo citũ. My God, by the name of Jesus Christ, Lord, may you roll the stone away. Roll the stone away, my God, because God, you are faithful. Nĩ kũrĩ na andũ mararĩra, nĩ kũrĩ marĩ na mathĩna, nĩ kũrĩ marĩ na maũndũ maritũ marahĩtũkĩra, nĩ kũrĩ na andũ marona mahiga manene marũgamĩte mbere yao, no nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũcio Mũrũ wa Ngai, mahiga macio Mwathani ũromathekia, ũromathekia Mwathani, ũrotũma mũraika waku. Nĩ kũrĩ marahĩtũkĩra mwaki mũritũ, nĩ kũrĩ marahĩtũkĩra mũiyũro-inĩ wa maaĩ. Mwathani, tũma mũraika waku na nĩgetha ahorerie makũmbĩ ma mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova Ngai we ũtũũraga muoyo. Nĩ kũrĩ marũgamĩte na icunjĩ ciao thĩinĩ wa ngoro ciao na magatwĩrorera Mwathani mĩtambo-inĩ. Mwathani Jehova Ngai, ndakũhoya nĩ tondũ wa igongona rĩothe Mwathani mangĩruta, reke Mwathani rĩgũkinye na mũtararĩko mwega, reke rĩkũgocithie mũthamaki, na nĩ tondũ wa igongona rĩu rĩkũrutwo nĩ ũmwe mũthingu rĩu Mwathani ũtũiguĩre tha, nakĩo kĩng'ũki gĩkĩ Ngai gĩkinya mũthia, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya na gũtirĩ Mwathani ũndũ ũtangĩhota. Angĩkorwo mũthamaki atumia arĩa nĩ meũragia ciũria nĩ ũkũmathengeria ihiga, nĩ tondũ nĩ mamenyete nama matingĩhũthĩra hinya wa mũndũ. We Ngai ũgĩtũma na ũrĩ matu-inĩ, ũgĩtũma mũraika waku, ihiga rĩu Mwathani rĩgĩthengio. Ona ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũthengerie kĩng'ũki gĩkĩ, ona ing'ũki ciothe tũraigua na tũkeyonera. Reke Mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũtuĩke witnesses atĩ we Mwathani Jehova Ngai nĩ ũrĩ na hinya na nĩ ũrĩ na ũhoti. Wĩkĩre tũnua twitũ Jehova Ngai kiugo gĩa kũhunjia gĩa kuuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twarĩ ho rĩrĩa mũrimũ ũyũ wambĩrĩirie, ona rĩrĩa wathirire ithuĩ nĩ tweyoneire ona tũkĩiguĩra, ũgĩtũma tũtuĩke witnesses nĩgetha tũkera rũciaro rũroka ona rũu rũngĩ nginya rwa kana nĩ tũkamamenyithia atĩ we wĩ Ngai ũrĩa ũhotaga gwĩka ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ atangĩhota gwĩka. Rĩu Mwathani kĩamũkĩre ngumo na ũgooci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũcio mũhonokia witũ, nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Sema amen. Mahali popote ulipo, may God bless you so much. Mungu wa milele akubariki. Ngai akũrathime na irathimo. Ngai akũririkane na mahiga mothe marĩa marũgamĩte mbere yaku, ona ciũria iria ciothe ũkoretwo ũkĩyũria. Wĩtĩkio waku nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere despite of the situation. Ngai aroigua mahoya maku na agũtũmĩra mũraika agũthengeria ihiga rĩu, na nĩgetha wĩonere Jesũ ũcio Mũrũ wa Ngai. May God bless you so much. Tunapofika mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo, ni mimi wako Reverend Eric Kariuki, tukiwa pamoja na mchungaji wangu Samuel Geshoro. Niseme ya kwamba we love you so much. You people have been a blessing to us, and you have continued to work with us. You have continued to be a blessing to us. May God continue to expand your territories. Tunaenda kumalizia ibada yetu, na kabla tujamalizia, ningependa tukaweza kusema sala yetu ya mwisho, tuge mahoya maitũ ma mwisho, na ndiretekia Ngai wa moyo ni agũtũrathima nigetha tũkĩamũkĩra kĩrathimo, twamũkĩre ithuothe arĩa twĩ mawĩra-inĩ, arĩa twĩ mĩciĩ gwitũ, twamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai twĩ hamwe, na Ngai witũ atũrathime, na nigetha akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Wiki ĩno tũrathiĩ nĩ tũretĩkia atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere,
tukĩiguaga maũndũ mega ma Ngai akĩhonia bũrũri ũyũ witũ, ma Ngai akĩhonia thĩ ĩno itũ, nĩgetha andũ othe mamenye atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ o tiga Ngai ũcio wa Iburahĩmu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu. Ngai atũrathime na Ngai atwĩke maũndũ mega. Muoyo Jesu arĩ muoyo, muoyo Jesu muoyo, muoyo Jesu muoyo, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo, atonyaga thĩinĩ wa andũ othe, agacucania magathira, andũ othe makarũgĩra Jesu, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo, muoyo, muoyo Jesu muoyo, muoyo Jesu muoyo, muoyo Jesu muoyo, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Nĩtũhoe. Our Father and our God in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, your will be done on earth as it is done in heaven. Nĩtwagũtĩĩa Mũthamaki, ona twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciugo cia gũtwĩkĩra hinya ona gũtũmĩrĩria, atĩ ona okorwo kwĩna iga inene rĩ mbere itũ na tũkĩũria ciũria nyingĩ nĩ ũgũtweheria iga. Nĩ watũmenyithia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wĩna hinya na ũhoti wa gwatha araika aku Mwathani mathengie iga, na nĩgetha Mwathani kĩrĩa gĩtũgĩtĩte hinya Jehova Ngai, rĩu Mwathani tuone atĩ ti itherũ rĩu Mwathani Jesu Kristo ti mũkuũ ĩndĩ arĩ muoyo. Tũteithie Mwathani tũkue ndũmĩrĩri ĩno kũndũ guothe na matũũra-inĩ maitũ, tũhunjie na tuge wega atĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai rĩu ndarĩ mungu-inĩ, nĩu nĩarĩkĩtie kũriũka na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo o kũu gwaku we Ngai Baba, na nĩgetha Jehova Ngai mathaithana maitũ rĩu Mwathani ũkamaiguaga Ngai na kwĩtũkĩra rĩtwa rĩa Jesu Kristo, handũ hothe rĩkagwetwo, kĩũmbe gĩothe kĩrĩ matu-inĩ, kĩũmbe gĩothe kĩrĩ gũkũ thĩ, ona thĩ ya mũhuro wa riũa gĩothe nĩgĩkainamĩrĩra ona gĩturie maru makĩo, ona kana ona rũrĩmĩ rwaguo rĩu Mwathani rwanĩrĩre atĩ Jesu Kristo nĩwe mũrũ wa Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Nĩtwakĩnyihĩria rĩtwa rĩu inene, o rĩtwa rĩu mũthiringo mũnene harĩa atheru moragĩra makahonokia mĩoyo yao. Nĩtwagĩtega bũrũri witũ, nĩtwatega atongoria aitũ, nĩtwatega bamĩrĩ citũ, nĩtwatega mawĩra maitũ, nĩtwatega cioneki citũ, rĩu Mwathani na kũrĩ we na kwĩtũkĩra rĩtwa rĩa Jesu, reke Mwathani rĩtũhumbĩre, reke rĩtũmenyerere, reke rĩtwĩke wega. Na rĩu Mwathani twahoana macio twĩtĩkĩtie wega nĩ watũigua, na rĩu Ngai nĩ watwĩka wega kwenda-inĩ gwaku Ngai na Roho na Jesu Kristo ũcio mũhonokio witũ, nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Rekei tũrĩkie gĩthomo, tũtongorie Mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtugi waku mwega, na ũtũtũrage igũ ciothe na ũteithio waku, nĩgetha mawĩra-inĩ maitũ mothe marĩa tũkwambĩrĩria na marĩa twĩkaga tũkarĩkia thĩinĩ waku, tũtũmage atĩ rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo nĩ ũndũ wamo, na thutha wa ũguo nĩ ũndũ wa tha ciaku tuone muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Basi tũrũgamĩte ũguo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na thĩinĩ wa mawĩra maitũ, ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, onaguo thayũ wake ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũrotũrania hamwe na inyuĩ, ũromũmenyerera na nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete ona mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai thĩ witũ ona kĩa Mũriũ ona kĩa Roho Mũtheru kĩromũmenyera, kĩromũgitĩra, kĩromũrũĩrĩra, kĩromwĩka maũndũ mega, kĩromũtũũria rĩu
ona hingo ciothe, ona tene na tene. Amen. Amen. Basi ibada yetu itamalizikia hapo. May God bless you so much. May God continue to be with you now and forevermore. Amen.